ona ni isi zia Bishop Ben ri dageria gukira dageria gukira ciane madaiga ah ne ngociaria kai ngugikira ngihinyirike ndiri oika ndi igwa rucini o muthenya o muthenya mundu araimira na undu wake mundu uyu ni anjikire mundu uyu wahana rucio nginake akaimira akaigo ni anjikire na ngiona ni miaka 10 na mithiru ndakiuga ati na nie to ni ciari uri na nie ni hindi riu na nie ndi na uhoro ri ndureke ndi ciaria kai na nie ngugitura ndigirete ndiri onyika ni kuri ndi maundu ndiraigua uga ati anga uyu mundu akoragwa hana na ni wega ni wega madiko maigaga Paulo igiri ati ni kuri mundu wonaga muthenya umwe wi muraihu no ngiakona wi mukuhi no the mesawa kuringana na mionere yao nie nyumona na kaundu kamwe ngigatiriria na ngikuru maundu maya mothe matuire mathiririria ri maundu maya mothe maturite mari okuo ri na maundu maya mothe tutiritwa mamenya ri niki kiratuma ni hindi ri mare yumiria igwa ngimakiuga ati anga ni hinda ri ngai ria kwa nikuo na ananosa wanosa wakuringana na woni waku agina o makaiga ni maguta marahurwo na no wega kuringana ona wa muonere wa mundu no Daudi ri darari na thina na Daudi aturite maisha mahuthumu na maisha matari na thina no Daudi kigo kiaga kiuga ka hindi ri maguta magiira mutu iguru wake niguo bara yambikire yake na Saul kogwa wa maguta ngaba ngetikania na ya mwena wa maguta ni marahurwo na we uraiga ati anga ni ngai aramwanika ri ni sawa ndinaregana na woni waku ona we ndukaregane na wakwa no ngũririkania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ Musa areheirie ngai na Musa hĩndĩ ĩrĩa ahirie mũndũ wĩtagwo Miriamu na Haruni mathire kũrĩ ngai magĩthi makĩra ngai mũndũ ũyũ waku rĩ nĩkĩ ũmwaragĩria nĩkĩ Musa na nĩguo mwĩhia rĩ na no ũramwarĩria ngai amerire nyue ndingĩmwarĩria inyue no ndĩmwarĩirie na iroto na cioneki no mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wakwa na twaranagĩria nake hakwa haha na kiugia gĩkiuga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio magĩikio nja ya itũũra makĩhũrwo na mangũ ona mena kũu nja ya itũũra moragia rĩu nĩkĩ kĩratũrĩa ona we nĩ matiamenyaga nĩkĩ kĩramarĩa nĩkĩ kĩramoria wambia ũmenye wega atĩrĩrĩ he hĩndĩ ciana cia Isiraeli marendire mũno kwaria na ngai na marĩra Musa atĩrĩ wĩrĩ tigaho gũtũhia ũhoro wa ngai rĩkĩ tũthiĩ ona ithuĩ tũthiĩ twarie na ngai ũcio waku reke tũthiĩ ngai ũcio kwaragĩria atwarĩrie no kiugo kĩa ngai kiugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathire na hĩndĩ ĩrĩa Musa athire akĩmera nĩ mũgĩthiĩ mũkaaria na ngai makinya kĩrĩma igũrũ kwaria na ngai kwagĩire ngwa na marurumĩ gũkĩgĩa heni othe makĩũra makĩmwĩra Musa aria na ngai waku ũtũrehere ũhoro mũndũ wa ngai harĩa ũthomaga rĩ ithuothe tũtingĩiganĩra hau ona niĩ harĩa thomaga mũtingĩiganĩra na ndũngiuga mũberethi to thũthambagio ũtũũraga na gĩko ndũkanyua maĩ ũtũirio nyuaga maĩ mau na magakũhe muoyo watinda ũkĩrorera ibaũ igĩkwĩra nĩ Nairobi na itigathi ciikairio hau no nĩ iragũteithia gathima karĩa we ũnyuagĩra rĩ ndũnyuĩre na ũiganĩre ũrĩa ũngĩ karĩa nyuagĩra rĩ ndũreke anyuĩre na iganĩre macio mangĩ maingĩ rĩ tũtitigĩre Mũrungu otherwise ũkoragia nĩkĩĩ kĩrakũrĩa na ũrarĩo nĩ mũniũrũrũko manĩtwo ma na mũniũrũrũko wĩtwo mũniũrũrũko gũtirĩ mũndũ orona ũ mũkinyanĩru thĩno gũtirĩ mũndũ ona ũ wĩkaga wega mũtheri na ndehagia na nĩ ma nĩndetĩkia thĩno gũtirĩ mũndũ wa thĩ mweki wega na andũ athĩ arĩa metĩkanagia nawe nĩ 1% no 98.33% makoragwo mategwĩtĩkania nawe ona hanini iroto ciaku ona cioneki maticioĩ to ũrĩa cia Jusufu iramarigire no macokire gũciĩonera nĩ tũgwĩkira twĩrorere na njĩtĩkanie nawe ũguo ũraiga na nĩ wĩtĩkanie na niĩ ũrĩa ndĩraiga no ngũririkanie ũndũ ũmwe ũndũ wothe wambirio nĩ awa ndũrĩ hĩndĩ ũgatoma no ngũrũ wambĩtio nĩ mũndũ ndũngĩthiĩ kũraihu Jose Kim tũkwaria